umuthi Mr. Wonderful guku na nyumwe haha anyu muratwirorera jireria jega ya support channel eno no go subscribe ona ningi mwira ni ugetwara na maguru dietekagia we mwira mwiroreri wa Samigitonga TV karibu sana kaida kaka kage not rati dikawega guku wiraini na ngaini atitanabe na gutumenyerera na ni thengi muno ni kunyitana na ithwe umuthi nario ndakurehera murata ungi wakwa murata uitagwo Karangû wa Muraya. Karangû wa Muraya ni philanthropist. Ni andu aria mathiaga na ni mekite wira munene muno wa guteithia andu thiini wa bururi uyu. Na ni okire studio muthi na agitucerera tuga no nginya tukenerere rugano rwa muthuri uyu na we muthikiriria witu. So karibu sana na uthi nambe na kunyitanira na ithwe nginya episode ino ithire. Mr. Karangu Muraya. Yes. Habari ya leo. Salama sana. Yes. Sami Gitonga. Thank you. Kwa hivyo hata. Kutika urumuze. Hey my brother. Karibu sana ni kwega munu. Ona nide sawa. Hey. Eni. Bukithi muthikiriria. No, no. Adwa ya gunuma kuwe. Muthikiriria na mwereli wa Sami Gitonga TV. Umuthi Mr. Wonderful wego huku. Anajokile huku kwa Dende Records. Yes. Na tole ikia kukeina. Taki kwa nowe ga. Onani. Gaya nena inyuesu. Kwa igresi yako manereria. Nogo koruo umuthi hena mudu ukugia na mwihoko niguo tondu wa uria ekoigua niguo yes ah karibu sana guko eh thank you ni gatho turachokirie ngai muno ni ndu nginya kwa ukinyithia maguru guko thank you no nginya njuke tondu ungikona mudu wikaga wega niguo adu na tikometa metaga ni umokaga le tondu nani rutaga wira mwega yes nikio gitumaga tuke na tugakwenda niguo tondu nani rutarutagira wira mwega thank you muno yes ah eh no nino gado muno nyabe gushokiri gado muno on behalf of subscribers ito ni wira uria mwega urutaga thank you shunu wira wa ngai jukaga atiriri wega wa wega ni ati ungiruta wira wa ngai ungitinda kwa ngai na gaciri gaciri ni karuhio karia kare kau ni kuga tari nginya mukonde niguo okaga gwaku na itinga wow kogo tutire twanoga ni gutinda gwake ona ko tuhuthagira gaciri oni tuwe na kuguito ni okaga na itinga that is good na ore onorero aturorera hande mwaririe ndimwire ndukana nawe ni kuruta wira wa ngai we rutaga wake tondu nake waku au rutaga nginya witoro nginya witoro yes we ni wira muritu muruta no nginya kimuteithia shone wira wa ngai lu wabiriria wira ucio kuma kiabiriria kana how did you get into that koretwa ithabari koretwa ithabari nene no tetikia ngai kuria turathii no kunene na ikoretwa ithabari ya meabato na meikuruko tobiriria hindi ria gutari na platform taichi tuhuthagira cia online cia online social platforms ndo ni dekole gwito kirea ine ndaturaga andu ingi ni mokaga to dina duka ya cosmetics oh okay kole gwito kirea ine kogwa ndu moka de ngeiguire mundu ena thina ndirikanaga twahingaga nduka kana ngatiga muiretu ndarekete wa wira tukoyana na mwanake ungi wetagwo Joseno ungi wetagwo Musa tukoya gathani tukaruga mahali ya stage twatidato kehingiriria ngari tukimera hotherai mundu uyu hotherai mundu uyu iyo niyo ugwo niguo twekaga nigetha andu ingi mateithike no nigucokaria ngai ngatho muno to ni eheririe tuthani moko ine maitu ayuka gituhe platform cia online turuga magahau kaya gatuma tuonere mundu ukufataraga milioni mundu ukufataraga guthie India tukamonera njira ya guthie India tondu tu augoci wari twa riake yes it has been a long journey and tureta kiaga ya tigwe kundu kugera tu twara ona thaici tutire turaga Kenya ni ninge tuhoyaga ngai anene hieru ninge platform ici one thaici turahuthira social platforms rucio gaya gatuma tugia na mainstream medias niguo chitu chitare cia gutindaga tugiga maundu maingi niguo tugokaga hau tukarehe mundu wina thina kihonia gaga ikonekera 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 okay right no that is good ni wega na gushiria adu to ni moye awiro le rutete le gushiria adu ni makuhoyagira muno ona mo ni kuri ndi muthia ri mutu kona ni mwahuro bara ita Ohu bara nyingi muno. Ohu kugaga andu ni matuhoyagira ri. Ti othe mangituhoera. Niguo. Na tutire na thina nao. Tondu na we ni vati kwihoyagira. Nima. Ondu hidiri ureka wega ri. Ti andu othe makenaga. Ondu tugucokeria ngai ngatho tondu. Uyu ni wira wa ngai. Niguo. Na ngai we mwene ni aurwagirira o we mwene tondu ni wira wake. Oguo ona ri matuhuraga ni kuriguo. Actually ni kuriguo. Kuriguo. Na ni mundu wanagerio na gutukinyira. Akiremu. Yes. Haria hinya wage ile wago tokinyira ri. Nikio koraga bara ni nene. No ne gukumia ngai wa iguru. Tondu na hindira bara ciri nyingi uguo no atuonagira uhotani.
Yes. Ni goro ni goro ni goro ni kajugo ni muko na goro yari. Goro ino shaba muno. Otugata ine wothe ri. Ungiaga kugia na umiriru no ugia na hinya ri. Kiugega ikugaga kuma ginya hinde ya matuko ma Johanna. Uraya wa mufati Daniel. Yes. Uthamaki wa iguru ni wa aria magiginyanaga. Ona otugata ine wothe ni kugiginyana. Ona we haha haho kinyite. Nima. Ni kugiginyana ugiginyanite. Ni ingi muno maumirite. Magoka na mareko uwikaga. Not unless umiririe na uge atiriri ndigukua ngoro one no ministry ta icio ingi ndumiririe ciukite haha studio no na cigathi the othe niguo we no wari wa mbere kuruigua rwimburukaga haha iratathi ukaruthikiriria ruka inuo ruka hiti rugathi ruka the othe koguo ono yo no utungata kira gitumite ukiririe tondu utungata uria wa mbere irie tiwe ni ngai na kero wa mbere irie wiro mwega thini waku no yo goka kurikia na no we uka kurikia ginya mawira maitu na riu bona Karangu ri he mudu hihi mwiroreri haria ukoretwo uri mentor wake angikorwo akienda gwika uguo wikaga ungimu advice ate ni hari maundu meri ni hari gwitwo na kwita niguo angikorwo ni gwitwo wititwo o utungata o wothe ni uri mawatho na mitaratara nima mawatho ma utungata uyu ni wabe weherie kwiyenda na weherie gukoroka wow Oduriri na gukoroka. Toduriri ni urithie kundu. Murwaru niwe uma hau, niwe kufataraga ngiri magana matano. Niguo. Ungeingeria kuyenda gwaku. Na wingirie gukoroka we mwene. No urakare ni mbeca iria cionu. Nima. Na ni murwaru we na we nduma murwaru. Na we nduma murwaru. Ugo uyu ni utungata wendaga tu o mundu mwite. Nima. Ugo angikuru na ni no nyende ngai ahuti andu aingi. Na metwa aingi. Niguo. Na mehererio mwiendu. To help you do the koroko, or go to the mudo, like a great samivito. Yes. Oh, mother, what do you wear a mudo, my Maria Mehare? Neguo. Navemo, and every munyo too. Neguo. I do get a mugwagra kicker on your neha. Yes. Well, where do Kofataraga, my Maria? Asha. Mudro Komofataira mono knew you. Knew you. Munyotu. Knew you, munyotu. No, well, Karimu Harimudo on your taga. Immediately. Ndiri amona hau ni hodo mateyagira laini riu na riu yo ucio ndungita ungota gutungata niguo kugaka kai kugaka te drito ya nafiri ya tumweke ongerereka muno na hindi mwaki ona atiriri ithuĩ ni turaruta wĩra munene muno wa kugayanaga irio tiratukigaira ciana cia ndigwa na atumia irio hindi ĩrĩa monire ũhoro ũcio no aritũha rĩ makiuga mahutie thĩinĩ wao macagũre thĩinĩ wao mũndũ wĩ ngumo njega mudu teyendete no anyita na mudu wigweta riega niguo na ni hathurirwo muthuri wetagwo Stefano uyu ni utungata ukoragwo wi muritu muno tondu ungithoma horo thini wa tumu rugano rwa Stefano ruthiraga uru muno no ruthira no rucokaga rukagira muno marigiririo ndauga ruthiraga uru tondu wa riri Stefano ri yes ahurirwo na mahiga ni andu aria niguo aimite irio raini-ini ano ko ne kurora rorire gitonga akiona mundu ndangiaga mutu niguo akimwira we coka hindiria ndu aria ma monire ate Stefano ni abiria kuhurwo na mahiga niguo niguo maririkanaga mutura inini akoya ihiga akagutha na niko Stefano aroririe maitho na iguru the mwara ahurwo na mahiga akiona iguru ni rieka atia ni ria hinguka tondu undu uriekaga ri ngai ni oi ngai ni arorete ngoro ya Stefano akona mundu timoru ni andu mamujajike uru ngai ni oi ngoro citu onawe utungataga utungata ria tutungataga onawe ngoda gukwira ngai ni oi ngoro yaku no uheni andu no ndungehenia ngai henia ngai na tondu muthenya witu wa gukinya haria Stefano akinyire no ugakinya niguo ona hinde tugako tuikirio mahiga ngwihuda gukwihoya ukarora iguru ta Stefano ona iguru ria hinguka ate mahiga ina macio mothe ni iguru rireka atia ria hinguka kiuri kia musho piu mhudu mare mothe wikite ri nika undu kariko wikire ona igage kuhutio kiuga ngai ne mutumia wiho mutumia wiho ndakorire miaka igano na mithiru aturite akomete hake nyumba yake ne arum ithatu ya ne arum ya ne arum ithatu kariko kare mwena uyu mwena uyu ni sitting mwena uyu ni bedroom but for 10 years no 15 years aturite akomete house sitting ashajagio diapers
na ngiahotire gwitwara kioro tondu agwite akauneka spinal cord maita meri iyo ni ile yahutirie mu na mutumio ucio tondu wa thacia ngai tukihota ku raise more than 7 million. 7 million. 7 million. What? We took it to social platforms. Agethie India na agicoka umuthi ni twaraga na maguru. Umuthi ucio ni uira jugaga ni uiro thiaga na maguru. Ona ingira mu gwika maundu mangi. Ona ingira mu ni kunania maundu mangi. Na ni maingi muno twikite ni maingi maingi piu. Nigo. Ni maingi ona kumudiririkanaga. Ona kumu ni mundu uhuragira thimu akanjira. Taririkana Karangu no adeithirie. Kugo ni kundu kuingi. Na ni kwenda gucokeria ngai ngatho tondu ucio ni umwe wa andu aria ndanona ona ningi mwira ni ugetwara na maguru dietekagia dietekagia ona ngai agiuka akirumirira cugo icio ndaciugite oguo agiciekira muoyo mutumia witu agithie India na agicoka ni andu ingi muno tutwarite India ni andu ingi muno tutwarite thibitari cia uko furorine ni andu ingi muno tuhete tuhotete kuhe micii ona thaici turi ona nyumba nyingi muno turaka ona tugukumia ngai wiguru tondu ni mwihokeku na maundu mothe mekikite ti undu wa hinya witu ni undu wa guko gwake kuria kuri hinya. That is good. Hei Karangu wega gwiciria uhoro tukundu twethegia thi muthenya umwe jita tondu na umuthiri no kuhutia twahutia maundu maingi muno na maundu maingi muno tungiumiriria maratwirorera koguo jita na nijo ino ngoneka negetha tutigiriria ati undu uyu twikaga tondu tutiwikaga na negetha ithwe tugocwo twikaga negetha ngai agocwo no womereria andu aingi na yo guo reko thi na mbere na gwika na nyu mwi haha anyu muratwirorera jireli ya jega ya go support channel eno no go subscribe. Grau YouTube o subscribe dini ya wa channel ya Sami Gitonga. Na mudhuri yonu mudu wa magagani ya mono wewe ilageli yako ina. Mudu roge kwenye itaguoko. Atikilere na waina lwebo quality audio. Ona wadhi waru ikira video. Lwebo wakune lulu ya deka ga ginja kudhikire lione matu maado igi. Nego koko kwa Dead Records. Na dini ya wa Sami Gitonga TV. Mudhina bena go subscribe. Na gai wito amurathime. Thank you mono. Asante. Mwiroleri ni ngatho twenda gucokeria muthuri ugwito Karangu wa Muraya. Maundu macio wa igoto hutia manini ri. Karangu wa Muraya ni kuona page ya Facebook na Facebook. Ya YouTube ya. Ina ya YouTube. So maundu macio mothe maigwa muthuri wa hutia. Ai kunduru wa mona online ni ri. Onake no nyende kwira aria nini ndina oni ri. Mathi ma subscribe in your social platforms. Ni kuone maudu manene manene mareko ni ngai macho ni magai so thank you muno ni guikara kahinda kau na ithwe na Karangu ni wega muno ni tugwita Karangu ringi haha oke ni tutabruki uhoro ucio wothe ni guo tuthi na mbere na guthoma maudu turugire turi murehagira andu aria turona mena mataro magituika moguni ucio ni rwitu so for now tigo ina wega na nitukona na video ni iyo ingi bye. Asante. Thank you so much man. Asante. Thank you muno man. Thank you brother.